Nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya rũgongo, harĩa thukuru ũyũ wa mũthingi wa Kanjul ũrĩ. Thukuru ũyũ wakirwo mĩaka 9 mĩhĩtũku na nginyagia ũmũthĩ ndũrĩ wandĩkithio na honge cia gĩthomo. Wa kũmakania nĩ atĩ thukuru ũyũ ũrĩa wambĩrĩirie kĩrathi kĩa mbere nginyagia kĩrathi gĩa gatandatũ ndũrĩ wamũkĩra mwarimũ ona ũmwe kuma kũrĩ thirikari kũgerera kamĩtĩ ya wandĩkani wa arimũ nĩyo TSC. Watoto wako katika hii shule ni 230 na wote sasa wameenda kuchunga, wote sasa wameenda kushika watoto kama ni wasichana, na wote wataoleka kwa njia ambayo sio mzuri, na wazazi wote walikuwa na hamu walete watoto shule, na wengi sasa watapotelea msituni. Kũrũmĩrĩra mĩanya ĩno yothe, thukuru ũyũ rĩu ũrĩ ũgwati-inĩ wa kũhingwo, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aciari na kĩmako kuona matiũĩ kũrĩa megũkorwo makĩroria ciana ciao. Kwa hiyo muda wote hatukuona serikali mali ilikuweko, sababu tumekosa hii shule kurejistiwa na tumekosa kuona ile mapato ya kusema watoto wawekwe kwa shule, sababu sasa tukileta watoto hakuna walimu. Rĩu aciari nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari ĩtĩkĩre kũingĩra ndeto ĩno, kuona nĩ mageretie ũrĩa wothe mangĩhota kwandĩka arutani no matingĩhota gũthiĩ na mbere gwĩka ũguo nĩ mathĩna marĩa marĩ namo mĩciĩ-inĩ yao. Nani anataka mtoto yake ya nyuma akipotee? Kila mtu anataka mtoto yake apate maisha mzuri. Aingĩ a aciari aya makiuga ũyũ nĩ ũndũ ũrenda kĩhonia kĩa naihenya, kuona arutwo aingĩ mũno airĩtu marĩ ũgwati-inĩ wa kũingĩrania na maũndũ matagĩrĩire ta kũhika tene angĩkorwo matikuona kanya ga gũthiĩ na mbere na mathomo mao.